no niĩ ndĩta Chuma Moto TV ngahoya mũhera harĩ mũndũ angĩkorwo ndĩrakwazire kana mũndũ angĩkorwo ndĩrahĩtĩirie, tondu intentions ciakwa ciarĩ kũhĩtĩria mũndũ kana gũthũkĩria mũndũ o wothe rĩtwa, na nĩkĩo ndĩronire nĩ wega ona wakiri akiuga ngĩeherie video icio platform-inĩ ciakwa. Nĩ ndĩreheririe, na ona we angĩkorwo wĩ hau nĩ ũrekĩrĩte video icio gwaku platform-inĩ yaku, channel-inĩ yaku, rĩngĩ ũgakorwo nĩ ũroete kuma channel-inĩ yakwa, no ngũheo na gĩtĩo ũkorwo no ũkĩeheria video ĩyo. Nĩ akĩheo ndawa cia gwĩkĩra maitho macio niguo makihote, tondu cũcũ ndarĩ na riro rĩa mwena ũyũ nĩ rĩorire, koguo ndonaga na ritho rĩrĩ rĩmwe nĩ ũndũ wa pressure ya maitho, na rĩu thĩna ũcio nĩ ũrenda gũka ritho rĩrĩ rĩngĩ, koguo nĩ akĩrorwo na nĩ aheo ndawa, na nĩ twaheo date ya gũka, nĩ tũgacoka thutha wa mweri ũmwe akĩrorwo ritho rĩrĩ rĩngĩ niguo rĩgathĩnjwo. Njĩtagwo Sarah Naomi, ndĩ mũikari wa Juja Farm. Niĩ nĩ cũcũ akaire, okire mũrwaru na ngĩona situation yake. Cũcũ ndonaga no mbere nĩ aronaga, endagia marigũ, na andũ othe Juja Farm nĩ moĩ cũcũ athiaga akĩgũaga tondũ ndonaga. Athĩnjwo ritho rĩmwe rĩkĩũra, rĩu rĩngĩ nĩ kũra rĩrora. Tuona angaĩra rĩ, ndĩona nĩ wega tũmũrehe thibitarĩ. Tũmũrehe thibitarĩ nĩguo nginya rĩrĩ rĩngĩ rĩtige kuona, nĩguo nginya rĩrĩ rĩngĩ ateithĩrĩrio rĩone. Na twĩna mũtumia wĩ haha wa wendi mwega. Yes, njĩtagwo wakiri Phyllis kuma njĩtagwo wakiri Phyllis uka gũkũ Kiambu, na nĩ tũraiguire rũgano rwa cũcũ, na cũcũ nĩ mũrwaru maitho, na niĩ ndĩrona tondũ ona mami witũ nĩ arwarĩte maitho na maitho makora, na niĩ ũhoro wa maitho nĩ ngoragwo ndiũtĩkaga very serious, koguo tũrehete cũcũ gũkũ Lions arorwo maitho make na athondekwo. No ningĩ tondũ ndĩrarũgama gĩtĩ gĩkĩ kĩa Women Rep, na gĩkĩ kĩa Women Rep nĩ gĩa kũrora andũ akũrũ, na cũcũ ararehe mathĩna marĩa andũ akũrũ mageragĩra, tondũ nĩ anjĩra aikaraga eika, ndarĩ na mũndũ wa caregiver ndarĩ nake, rĩu mũrwaru gũtirĩ mũndũ ũramenya ndwari yake ĩkinyĩte ha, na nĩ anjĩra nĩ akoragwo akĩheo mbeca cia thirikari iria maheagwo 2,000 na ti njiganu, na koguo kwĩ maũndũ ma policy ma gũthondeka ma andũ akũrũ, na niĩ ta mũteti na ta mũndũ ndĩrakĩmenya watho nĩ ndĩrarora kesi ĩno ngamĩrora ũrĩa tũngĩgĩteithia andũ akũrũ, ũrĩa tũngĩkĩhota tũcenjie andũ ta aya makorwo na caregivers arĩa mangĩthiĩ gũcerera mũtumia ta ũyũ mamenye ũma wa mũtumia ũyũ ũrĩa araikara ũhuana atĩa, tondũ ũhoro ũyũ ũkĩte media-inĩ, angĩ makoiga tima, angĩ makoiga nĩma, no tũngĩkorwo na thirikari na caregivers a thirikari marore andũ akũrũ ũrĩa maraikara, mahote kũmarehe thibitarĩ okorwo nĩ arwaru, kana okorwo family ciao nĩ marahitaji a present caregiver, ũhoro ũcio ũkarorwo. Koguo ti ũhoro wa cũcũ ũyũ kana cũcũ ũrĩa ũngĩ, nĩ ũhoro ũra affect andũ akũrũ, na nĩ ingĩhoya mũno arĩa me thirikari-inĩ na arĩa rĩu mena ũhoti, tũrore ũhoro wa andũ akũrũ, tondũ ũyũ no mũciari, ũyũ nĩ ta cũcũ witũ kana mami witũ, na society no tũrathiĩ na mbere andũ magĩkũraga, na kwĩna challenges ta ici cirakorana na andũ akũrũ, angĩ magakora ciana ciao citirĩ kuo, kana ningĩ ona ciana ciao itirĩ na ũhoti, na koguo nĩ kũrabatara policy yũke ĩteithie andũ, ta mbeca ici ciraheo andũ akũrũ cingĩkĩongerereka kuma 2,000 ciũke ta 5,000 rĩ, no citeithie. Na kĩgĩna gĩkĩ kĩa Women Rep ko no kĩhote onakĩo kũgĩikagia kũhe andũ aya akũrũ kagĩna kanini ka kũmateithia, tondũ rĩu tũrutire cũcũ kũrĩa Juja Farm
na nĩ kũraihu nginya transport ya gũkinya gũkũ Lions, na mbeca cia SHA ona tũrenda kũrora kana ena SHA, tondũ no mwaka akĩreherwo SHA nĩguo ahote kũrorwo maitho. Koguo nĩ tũrona kwĩna mathĩna na nĩ tũgũteithia cũcũ harĩa tũkũhota, no tũrarĩria andũ matige kuona issues here and there, andũ marore thĩna wa mũndũ. No nĩ ingĩhoya thirikari ona county government okorwo no tũhote andũ aya maheanaga caregiving, social workers kana health workers, mathiĩ marore andũ akũrũ ta aya, makĩmenye thĩna wa rĩu cũcũ nĩ ũrĩkũ na angĩkĩona ũteithio atĩa. Tũtige gũkorwo nĩ tũrauga kana kĩ no tũkorwo twĩna ũma. Koguo niĩ rĩu nĩkuo njoire ĩno step ya gũka gũkũ na kũrehe cũcũ gũkũ thibitarĩ arorwo maitho, cũcũ athondekwo maitho tondũ ritho rĩmwe rĩtirona na rĩrĩ rĩngĩ rĩna thĩna. Koguo no tũmũteithirie, na kwĩna andũ aingĩ mũno a wendi mwega, na no ingĩhoya andũ a wendi mwega mamũteithie tondũ arateithio thaa ici na neighbors, na no tũrahitaji caregiver wake tondũ nĩ mũrwaru, na koguo no tũrakĩhoya ũteithio wa cũcũ. Njĩtagwo Wakiri Phyllis, na ũmũthĩ nĩ twatwara cũcũ akarorwo maitho na nĩ arorwo na kuonekana ritho rĩrĩ rĩna pressure ya maitho na rĩna njereri, koguo nĩ arabatara gũthĩnjwo, no nĩ twakĩheo thikũ 30, tũgacoka mweri 29 wa April, na nĩ akĩheo ndawa cia gwĩkĩra maitho macio nĩguo makĩhote, tondũ cũcũ ndarĩ na ritho rĩa mwena ũyũ nĩ rĩorire, koguo ndonaga na ritho rĩrĩ rĩmwe nĩ ũndũ wa pressure ya maitho, na rĩu thĩna ũcio nĩ ũrenda gũka ritho rĩrĩ rĩngĩ. Koguo nĩ akĩrorwo na nĩ aheo ndawa na nĩ twaheo date ya gũka, nĩ tũgacoka thutha wa mweri ũmwe akĩrorwo ritho rĩrĩ rĩngĩ nĩguo rĩgathĩnjwo. Na nĩ ndakena mũno tondũ rĩu cũcũ nĩ akĩcokwo nĩ thayũ, tondũ nĩ twĩna program ya gũkũ Lions na nĩ egũthondekwo maitho, na gũkũ maitho nĩ mathondekagwo na magĩgĩcoka. No ningĩ nĩ kũrabatara mũndũ wa kũrora cũcũ tondũ nĩ aheo ndawa na nĩ aheo ũrĩa egũkorwo agĩkĩra ndawa ĩyo. Koguo twĩna neighbors arĩa maikaraga na cũcũ na nĩ mekũmũrora. No ningĩ no emphasize kaũndũ gaka atĩ andũ akũrũ nĩ marabatara caregivers, andũ a kũmarora ũrĩa mararĩa, ũrĩa maragĩkĩra ndawa. Koguo cũcũ nĩ arabatara mũno caregiver. Na njarĩrie andũ arĩa angĩ, nyinyi mko na watu wazee kati yetu, tunahitaji sana watu wa kuangalia caregiving, na tondũ na ti maũndũ maingĩ marabatara. Ta rĩu cũcũ no arabatara mũndũ arakĩrora ũrĩa aragĩthiĩ na mbere, kana nĩ aranyua ndawa, kana nĩ ararĩa, kana nĩ aracoka thibitarĩ. Koguo niĩ ingĩ emphasize mũno andũ marore mũno ũhoro wa caregiving, because nĩ tũrabatara tũgagĩteithia cũcũ akorwo na mũndũ ũramũrora kana maraikara nake agakĩmenya tũmaũndũ twake. No njokerie ngatho mũno Chuma Moto kũrehe kaũndũ gaka, tondũ niĩ nĩ ndĩrakĩrũgama, nĩ mũramenya nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa Women Rep, na ũhoro wa andũ akũrũ nĩ ũhoro among the issues mũndũ wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa Women Rep abatiĩ kũrora. Na cũcũ nĩ atwĩra nĩ akoragwo thĩinĩ wa mpango wa Linda Jamii na nĩ aheagwo 2,000, no 2,000 ici nĩ nini, citingĩhota kũmũrehe thibitarĩ, citingĩhota maũndũ marĩa enamo. Na ningĩ tondũ nĩ tũgagĩcoka mweri 30th, no mwaka tũkarĩha SHA nĩguo ahote gwĩkwo operation, tondũ operation ena goro. Koguo nĩ ũrona ena tũmahitaji here and there, na ingĩkĩhoya mũno niĩ ta mũteti nĩ ndĩrenda kũrora mũno ũhoro wa andũ akũrũ, ũhoro wa kuongerera marĩhi maya makĩheagwo nĩ thirikari ĩngĩhota
kurora marihi macio tuongerere kuma 2,000 nginya 5,000 kana 7,000 no mateithike, na hau hangi thirikari ingikihota kumahe subsidy ya SHA niguo makirehe, tondu ni wona no ukoro naguo ukaga na tumirimo, na hau hangi thirikari ingihota allocate social workers kana higher health workers makorwo ni maraloketwo makirore andu akuru, tondu kesi teno ri ni turabatara tumenye uma wiha mundu ni murwaru kana ti murwaru kana thina wake wiha, na nginya kwariria ciana ciao cihote kumatungata. Koguo no njuge ni turabatara tukorwo na health care givers aria mararora andu akuru, acio makoragwo magithi na mbere ta health workers aria twinao, tungiko twinao aria mararora andu akuru niguo makahota kumateithia mathi thibitari makarorwo, kana okorwo ria maraikara micii yao no tukenerere uhoro ucio. Koguo no njuge thengio muno, na no tuguthi na mbere tugisupportaga cũcũ, na ningi ni ngukihota uria ndirahota no hoti wakwa kurora uhoro wa andu akuru. Thank you so much. Okera cũcũ. Na ngugite ni nguga kaundu, na ni thengio muno we ukoretwo hakiromanira hamwe na ithuĩ kuma ria twekire rugano ruru, na aria makoretwo makihurira nginya thimu kunyitirira na gukorwo makini encourage, na aria makoretwo magisupport cũcũ muno aria njira ni andu makorwo makimuikiria kindu kuma hindi iyo ni twereganite nake muthenya niguo twarana nake ringi, na ni njira hena andu ingi muno mamusupportete nginya financially, hena andu mamuikiirie gia kuria, hena andu mamwikiirie kindu nginya mbeca cia kiria, na ngamucokeria ngatho muno. No riu hena andu mareyuria niki matarona video icio kuria gwa Chumamoto TV, na kendimwire ni ndiratumirwo demand letter ya gucieheria, na ndirerwo apologize tondu kuratwikire ndeto icio ni cia maheni, na ndirakiona andu agutinda tukibisha na maundu maingi, ndirakiona ni wega tondu no hena andu maranjuria niki video zilienda wapi, video iko ni ndiraheririe video tondu ndirerwo nyambe ni ndirendumirwo demand letter ni wakiri wa Jane Muthoni, na aranjira njeherie video, na ndirona tondu ni bata wa kurari maitu ateithike, na wakiri Phyllis na ndimucokeria ngatho muno ni kwirutira, na arakiuga ni akumrehe thibitari, na ni ndakiuga no nginya ndikimarehe nigetha ngi confirm kana ni macondo gukura gituika kuringana na marwa macio kura gituika maundu macio mothe maitu araririe ni ma maheni. Ndakiuga no nginya ngioke confirm kana kire na thina wa maitho, ni twagioka gukura twa confirm na thina wa maitho, no ndakiuga ngeherie video, na ngikiuge angikuhakirira mundu ndirakihiteirie na ndu wa rugano ruu. Ni ndina intention yo ciothe cia kuhitiria mundu, hatire mundu ndokite ati nigetha thukirie ritwa, ni ndirendaga tu maitu akorwo agiteithika tondu ni agikaire akiri na thina, na agikiuga ni agirekereirio, na nikio ndiratikire action iyo. Ndireiga ni ngweheria video iyo ona 2,000 kana 3 ngiraheire, ndireiga icio tire na bata ni maitu ateithike, na ni kumania na haha ni maitu ni gwenda kumenya uria gukwa githi na mbere, no ni gwenda kweherania maundu make ati gwikira indo ciake ati ku upload gwikira apart from new video no akurikania nake maundu macio. Na ndeto riu ndirenda ndigire muiritu uyu niwe wanjitite, etagwo ni Sara Wanjiru, niwe ngukorwo ngitigira akorwo akirora maitu, no ko update ni na account yake ni akumwira ni iriku mu follow ya TikTok, no akorwo agikira update cia maitu hau uguo. No ni ndeta Chumamoto TV ngahoya muhera hari mundu ingikorwo ndirakwazire kana mundu ingikorwo ndirahiteirie, tondu intention ciakwa ciari kuhitiria mundu kana guthukiria mundu o wothe ritwa, na nikio ndironire ni wega ona wakiri akiuga ngieherie video icio platform-ini ciakwa, ni ndireheririe. Na ona we angikorwo wi hau ni urekirite video icio kwaku platform-ini yaku, channel-ini yaku, ringi ugakorwo ni urawete kuma channel-ini yakwa, no nguheo na gitio ukorwo no ukieheria video iyo, tondu ni wega gugika ati, tondu ni wega gwikora ugika kuringana na uria urakirwo. Angĩkorwo wi hau ni urashirite video iyo ringi TikTok kana Facebook kana ona YouTube, ni wega ukorwo ukimieheria, tondu ona nie ona ngimirora thaa ici ni ndirakorirwo ngimiehera. Na njuge ringi ni pole sana kuri family ya Mama Jane kana mundu o wothe ingikorwo
ndirahiteirie ngorengere kanya gaka muiritu wakinjitite kou tondu niwe tugutigira maitu niwe tugutigira tumenye kana ni ekunywa dawa na nigetha ni ekuheana namba yake nigetha ungikorwo na any inquiry kana undu ungienda gukinyira Mama Jane niwe uko ukiaria nake na ndaiga ngukira apology no turi na Mama Jane tondu niwe wakiaritie niwe wakihanite ndeto na nie bata wakora ari ateithike na haria ndakihota kumuteithia nginya hau twakinya ni njui ni ateithikite hanini no na koria tigetie ni njui ciana ciake andu wendi mwega ni mwe kumurich through njira ingi no ti through platform ya Chuma Moto TV. Sara ndirenda ni gukorwo kira andu aya niwe gukorwo tugitiga moko-ini maku tondu niwe wanjitite haria supportetwo na no gukorwo ni ukumenya maundu ma dawa mugubangana kumuheaga dawa na ni ukuheana namba yaku ni undu wa mundu haria ringi no akorwo bado akienda ku extend support yake nigetha agagukinyira we no na maituru ya gutuhe namba yake ni undu uria maramutumira support na ndimucokerie ngatho ringi njokerie nginya muiritu ugwitwo Ann Maina kwa ni kuria mwena wa Kabiti no waikara kuria bururi wa California ni andu meire mbeca njikire maitu ka shopping ga kuria ta wiki ino na ni touma haha guthie direct njikire maitu shopping iyo na ndimunengere nigetha maitu ndagakorwo agikihuta kana ndagakorwo agikiaga gya kuria no akigwa tha ici ni aragikorwo agikinywa dawa tondu aria Sara makiuma kuri makijiri ndimadakire na kindu gya kuria nyumba no kugura maragura nginya iria nio marathie nao koguo ni maitu no arabatara support na ni thengio muno wa Phyllis ni undu wa kwirutira kunyitirira maitu wa dikuga wateanga mahinda maku no oya mathaa maku ona wina commitment nyingi tanu twagucerithia ni mucemanio guthia no twakutha ithatu twehoya ureke arikirio na nginya uria guguthie na gucokeria ngatho muno ni undu woguo na thaithe andu othe a Kiambu atumia ruta nio tungibatara meta women rep andu mararora mahota kureho macirahi maitu tondu haha tu ndimuonete nginya kuria thibitari wa Kiambu akirora atumia maraheo twana ngamwona kundu na kungi koguo ona githurano gya 2027 ni gya kinya ni wega guthura atumia maroka nginya guku makahambo magoka thi nigetha makorwo magiteithia muingi na nie Phyllis kurigana kaida kau ndimumenyete ngoro yake ni ya guteithia tondu niguo ngwiraga ara tukire no ndamera wakili Phyllis uyu ni aroreka fiu ni gubatara guteithia tondu ta haha gutire kindu ati ara benefit nakio haha tigetire atike na agate mathaa make agate mbeca ciake ni harata nenda kumwira ni arihira maitu ngirigire cia consultation na amurihira mbeca cigana cia dawa ni ndiuma hau thini ndinako ngimenya koguo ni mundu wirutire akerutira na mathaa make na mbeca ciake nigetha akorwo agitungatira maitu nigetha maitu akorwo agikate koguo ngunengere muiritu uyu ugwitwo Sara agitugeithie na agituhe namba yake ya thimu nigetha ungienda gukinyira maitu no kona maitu nake no gucoka atunengere namba ya thimu nigetha mundu wothe ungithi na mbere kwenda ku extend support yake ni akorwo akimukinyira thengi muno karibu sana. Nini njitagwo Sara na ni muikari wa Juja Farm na ni ndonire thina wa shosho wa Jane na ni ndetire Chuma Moto kurikana thina uria ndonire shosho naguo tondu okire agicukira hau ndutaga wira akianji kwanirira ngimuria kari thina wake akinjia maitho makwa iriri ringi nario nirirorire riu koguo ni ndoire ikinya ngimwira atiri ni ngugeria njira yothe ingihota guteithira nikio retire Chuma Moto koguo Chuma Moto ndarai na mahitia na karo ndaro yo horo ucio ni ndamwitire nduguthi na mbere na kunyitirira shosho otoguga Dewi na aria riu megukinyitirira wendi mwega niguo shosho ateithike tutiri ha guthukiria mundu wothe ritwa twi ha shosho ateithike ota mundu o uria ungi wothe tondu riria ni hard working woman tondu ni endagia marigo na ndahoyaga tiga ni thaa ici thina wake wa maitho ni okaga twenderi marigo hau tukoragwo wira-ini na ni endagia nginya aria angi koguo ndahoyaga na ni ajirire horo wa maitho niguo ndamuria atiri riu gwika atena nginya nduri mundu uguikaraga nake aranjira atiriri kana twike harambe rimwe harambe no yage guku reke tugerie uria tuguingira social media twambe twitane tuone uria kuguthie na ni maratuhurire muno na mundu wothe ngiuga story ino ni ya maheni ambe okiacerere shushu wambere shushu nginya gya kuria ndari no ria hinyiririkite wothe ndari koguo ni wega ukio mucerere ni mwana wa Juja Farm ukio mucerere na namba yakwa ya thimu ni 0748 578 330